mundu rabatara ohoro nigetha riu athie okay tondu mwathani ni ari speed ire enda guthi nayo Tono ugo ngari twiragwo tuthi na 8 twiragwo tuthi na 8 twiragwo tuthi na 0 kana 30 na 40 twiragwo tuthi na speed ya 8 na nyingi ndugakirie niguo mwathani ni hari speed ire enda guthi nayo okay na speed iyo niyo andu marengaga okay nigetha ugakinya weka guka ugakinya wega soso ugakora ndurathi na speed ya ngai ndurathi na speed ire ngai abangite niguo urakora nyumba wabati gwakana mwaka umwe riu miaka tene miaka 20 to ni makuohire to mundu muohenia guthia kirugaga niguo ona gikuoha maguru ni ukuruga niguo nundu ngihota guthia uria kwagirire andu ra mohaga andu matige mitugo ya kuohaga andu niguo to ni andu mohaga andu okay mundu ona to ngithie kundu agakuoha niguo nona mundu ona to ngitherema agathia agakuoha niguo na andu cio mohaga andu matiritha to SYMO makuoha na matirae ciana ciaku gia kuria no wiruma makuoha na ni bateithagia mamu wanyu na matirateithia mamu wanyu niguo makuoha na matire kuguragira nguo nima na nikio ndoka kuuga atiriri muohorei na mureke athie nigetha gathukumire ciana nigetha ageke maundu make to ona mwamuohai mutingiteithika ni undu wa kumuoha riu ni kuramata niguo ati wendaga wohoro ugeke atia to kumurera kuohoro kanywe bangi wohoro uthie ugethia hiki wohoro uthie gathukie miciene ni kuraringana urenda kuohoro ugeke atia utonge ukuage hiki atumia na ngari wohoro ugeke atia Nidakugeithia wi mwega murata wakwa ni ndi mwega muno makiria maritwa makwa njitagwo SYMO K karibu sana gikunyitia ogeni muthenya wa umuthi na ningenete muno ni undu waku na ngakena muno ni uri urathii urumanirire na ithui wagathii urumirire wira uria ndiraruta na ngwiraga ni ngurumboyagia muno makiria peru ungirora off late maundu maria ngoretwo ngirehe haha ni uhoro wigi spiritual growth uhoro wigi mahunjio muno tugakorwo tugikuhunjiria na ngarehe morutani tondu ni nyendaga fiu ukure no teithike to ngano hindi ciothe na ngakena muno ni response ire ndirona kuma kuri inywe ngaigua ni ndiratika muno na ngona andu ni murakena muno na ni ngwiraga video ta ici wanyita wona murutani okahaka na muhunjia ugetikagira gushare ugashaga na murata waku nigetha onake agateithika na hau hangi nguririkania ati ni ndirakwenderia broti kuma gwa Tayari Lands and Housing na ni ino ni project njeru ndirakuloncheire just the other day broti ci Kithioko we are at Kithioko phase 6 ndakwenderia Kithioko phase 5 na andu magikenio muno ni project hiyo tondu Kithioko ngwiraga it's a very big town ni town nene gatagati wa matu na mwingi Kithioko ni kundu gwi thoko cia mifugo ta mburi ungithie kuhirira kwina thoko ya mburi ni ukora tofuri twaku ku no hote kureithia taru hena andu magurire protein hau he mundu wagurike ndige kuga andu reke njuge mundu akigura protein hau Kithioko phase K yari phase 3 na agithia kiriga kamugunda gake wega agicoka agithia kigura tufuri riu no tufuri arithagia hau na agatwendia akona umithio uguo nawe wina opportunity njega muno kwa hindini riri tondu thoko irio hau na no igwa mburi ndurenderio goro ci andu renderio goro uguo wina opportunity nene muno ya investment na undu ria ungenagia muno na Tayari ni ati ngwiraga bei yao ni maroraga muno tondu mendaga kunyita andu othe na undu ungi ungenagia ni ati tudiraga na andu genuine ngwiraga director wa Tayari ni surveyor ni mundu very genuine mundu very honest na wanona nginya nyendetie broti guku cigathira na ngaikarita gutangatha tondu anjiraga SYMO ni ndikenda gutunya mundu uguo ugikaigwa ngianirira mugunda kana akinjitanyanirire mugunda ambaga gukorwo ni arikia preparation ya mugunda ucio maundu mothe taito cirindi ndigetha riu tukawanirira tondu ni endaga guthie no theri uguo ona broti cidirakwenderia cina taito na ndirakwenderia bei ya goro ni ciringi 1,900 broti ya 50 by 100 ciringi 1,900 including title deed na wagwira uheaga Tayari okahinda ka mieri eri mweri kana mieri eri taito yo no yume na mweri kana within 2 months ngukiringana na board na process yo yothe no gakorwo wina taito yaku wariha cash na oho ni uheagwo mweke wa kurihana installment plan wigagira 50 balance ukarihana mieri 6 kana hihi no uke utwire SYMO kana warie na kamori umwire kamori ni ndirenda kuriha broti no na mieri 6 na ha no ndagakuhingiriria ni ngwiraga ndugetikire gutigwo tafadhali
tondu miaka iroka ni ukaugaga SYMO ni anagirira broti cia 100 na ruci radio mamilioni tiga gwitikira gutigwo murata wakwa tikira ku invest na project ino ndoikare oro uguo utari handu haku guku Kenya ate kungiumira undu we andu mugeru nyumba ni ciatiga gukomborithio we nduri handu ngithie kabokoro wina kau kaigana handu ngitengera handu ngirithagia tufuri na handu ngirima ku tiri waku ni mwega muno taru handira kwenderia tiri waho ni red soil na kuma Kithioko it is just 3 kilometers ugakorwo wakinya haria mugunda uyu uri na ndrendo hure na beno ya thimu 0715999909 mwaranirie na Mr Kamori akuhe mitaratara yothe wenda guthie office gwiraga ethika building etago Mco Plaza building third floor room 302 gwiraga ni ukiingira thika haria gatito ni ukuona petrol station ya Shero na ya Toto Mco Plaza egatagati ga Shero na Toto ungithie ku room 302 third floor ukora office ya tayari ku no nani no uhure na 0724333313 nigetha tukiaranirie makiria na giku direct kana nguhe mitaratara yothe na wage koguo ni ugukorwo wegwatira handu haku. Thank you sana, karibu sana na muthenya wa umuthi ni ndakurehera ndungata ya Ngai na ni njereire maita meri na ngaigua ngiakeka muno tondu riu ni maundu maria ndirenda kuigua kiugo kia Ngai, ndirenda kuigua sarakasi, ndirenda kuigua ati anga ki hiru ni tumite ku, ndirenda kuigua kiugo kia Ngai, ngaigua mundu urahunjiria ngakorwo ni ndirakura kiroho. Na last time ni twakiri nake na gituhunjiria uhoro wari na hinya muno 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 na ndirenda ambe tugeithie tugeithia tucoke tuthie na mbere na mutungatiri ndungata ya Ngai ndakunyita ogeni ringi guku ndakena muno ndakena ni gucererwo niwe muno na nini ndirakenio muno niwe na toni okay nginya thimu iria hurirwo haha ni andu ni marakenio muno muno niwe ni undu wa kiugo kiri uraheana. Thank you. Na ndage kunyita ogeni muthenya wa umuthi karibu sana na nigwenda ukiambe ugithie riu ni magituikite arata aku ni arata riu riu ni andu aitu nawe niguo kiambe ukimageithie na tugicoke tuthie na mbere. Thank you muno makiria ni jambe njokirie Ngai ngatho amen toriria maundu mekika tuga ngumo no gucicokerere Ngai niguo tondu ongoro he kindu SYMO Ngai athoire ni mundu kuoyogoci niguo mundu angiogoci mwathani endaga maundu mangi mothe tuoe niguo ona mbeca tuoe no ugoci wothe niguo tutuike a kumucokeria tucokagirie Ngai mundu gwitwo Saitani iguru tigutharia tharitie niguo ni ugoci endaga kuoya endaga kuoya ugoci akimwathani akimurifania irifania riho ngenda kumenya rifanirio atakiria ciria kwambata ngona wikitwo kiundu ukaga gucoka githurai ati ndukondeka undu ucio ti munini ndarioneka ona na ndari eciria ona undu ucio no eheria meciria make wana guku niguo tondu rifanirio rifanirio na kuhinywo na Saitani nake ndio arutire wira muno muno. Saitani angigwa mundu royogoci wa Ngai ndangenda gukuhiriria ona ni gukuhemekana koguo hindi ciothe ungira mutore wega na Ngai niguo wagia ciana wathi handu SYMO weru wina twana tuthaka niguo tiga kuga thank you niguo tiga kuga ngumono gogo de handsome ngumono goci cokerereke icokerere Ngai niguo ude akura we smart mwire ngumono goci cokerere Ngai cokerere Ngai tondu no ukure nguo na wikire wanyita na to Ngai ndari hamwe nawe na ndu na riri wonde nguo icio urekira yani nguo no tugire nguo ni cigwikirite we tu wikirite nguo tondu ri na riri niguo mundu utari riri ni athia nginya handu kinyuthia kenjo niguo acoka agetwo ni andu angi ukatukwenje oneka tatari arenjwo tondu ndari na ndari na riri niguo imagine uthiete handu SYMO na arata aku magakwira riu wiharirie wega piu turenda guthie handu ugathie wekira ugethamba ugekara ngwire ugaga riu ino niyo side best iria tuga niyo side best iria njega biu niguo ukaigwa makwira niki muthu rehariria mundu kwihariria na hindi wikirite ria mwaki tondu ni riri ni weherire na riri weherire niki tondu we ni wekire kindu gitagurire kuoya ugoci wa mwathani ata kuoya ngumono waku kuori otiga gutwani ure wikio ke ngumono goci cokerere ki cokerere Ngai kuguo gikorwo ni marakira nikio kiu ndirahunjia na gwa ngumono goci ciothe icokerere Ngai na kiugo kiu kimarutire wira tutiokaga kwaria haha o uguo buri twenda kiugo kiu gicenjie na kiugo kiu gicenjie muturire wa mundu na Ngai onekere kugera kiugo kiu na kwa ndamugeithia muno haria muothe muri mari twandicenjie njitagwo mutungatiri Reverend Kimani wa kanitha wa Ngai ni Ngai kana God is God Ministry na ndakwendire aria mangenda gutucerera muthenya wa Sunday niguo
tuko haria Kayole Jackson Kayole Jackson barabara-inĩ ya Kagundo thutha maguta ma toto moikaine ta ma Waititu twi hau thutha service tu Sunday ciambagia thaa 3 igathi nginya thaa 7 hau gatagati ni hari banda itiganite na ona woka nduke ya kiugo kuigua igatuma uke ringi na njoke njugi atiriri after ibada ikono wende kunyona ni nyonaguo na ndirihagia mundu nigetha anyone kiria ubatie gwika ni we kumenyaga ati kwa ndungata ya Ngai gutithia moko matheri ni kiugo kiage ndukanathi moko matheri na kuga ndukanathi moko matheri tigwe tonginyo kuwe mbeca ni ndu meciragia sadaka no mbeca no urute kindu o giothe ugitware nyumba-ini ya Ngai to thiini wa nyumba ya Ngai ni kuri andu mengina nginya mabatara na no urehe kindu kiu na kia gutuika kia mutungatiri no gituike kia mundu ungi ungicera kanitha icio ena thina wanyita horo ucio na koguo karibuni sana thina wa mahunjio ma muthenya wa muthi na no nyire twenda ikemo twambe tuhoe baba thindura Jesu mwega towe ngene gutinga Yohana tae thengi ndu agutuhe kahinda kangi mwathani getha tuigue kiugo yaku Jehova ndahoya ngi twana hamwe na ithuĩ Jehova utuhugurio mwathani ureke tumenya mwathani undu ratutara wa mwathani ndoreke mwathani tugio no tauku Jehova na tumenye uria baba ukwenda hamwe na ithuĩ thikwere kiugo iki mwathani uhuthire Jehova korwo hamwe na Ngai ciguria ngwaria mwathani cikorwo ate we ni uracibaki mwathani nigetha andu aya mwathani meha magite mwihoko andu aya meha marigitwo megwika atia Jehova andu aya meha mwathani makihetwo magakua ngoro ona matirwo na bata wa gutura Ngai mone bata wa gutura twarikia kuigua kiugo mwathani tondu Ngai ni unjiguaga ni ukuhoro hamwe nani Jesus name yake tuga amen thank you very much niguo muthe naguo ni ndoka na kiugo kingi na ndakire wega wa Ngai ndakiraga andu nio makiraga niguo na korwo andu aria ucivite thimu-ini no makwaragirie tondu mbia yani mundu ndabataraga mbeca ona kwaririo gwika ni kuiganu ona ngikaigua murata waku ni akoma thibitari ono kundu ri 10 thio mukore uthio muria Ngai ni agukuhonia gukuona tu na maitho by the way mundu akenaga kwina andu makuaga tu no kwaga andu kai mundu agakona kwaga andu tau theci girona nginya mundu atarugikorwo igwa kunyumba nduri kindu ngihe ciana wanyita niguo nuna ingioka hau ngerere hau niguo ndimwire ni onani hana ta inyue no Ngai ni eguka iri kindu ndamuhe no ndu cio no utume muma mukue na ciana ciaku muture ringi tondu wa cigo icio ndoka kumumiriria una ke Ngai amatugi ni ikaraga agitumagiriria ni ikaraga agitwaragiria kugerera ndungata ciake na nderire andu atiriri andu aria mathurite ndungata cia Ngai kwire fo matagakinya andu aria mathurire ndungata cia Ngai kwire fo matagakinya we ugaga ati no witongorie wanyita no witongorio kinya hari ungikinya no gwe kundu urionagiririo na he kundu urionaga no we ndugakinya wanyita to gwe kundu kungi nigetha ukinye urabatara ndungata ya Ngai kwina andu makinyire handu makira ndungata Ngai igotwo erisha atiriri handu haha turi nyumba eno ni tunyiheire niguo na riu no twendio twitike tuthi tutue miti twatua miti niguo tuke nigetha tugiake nyumba nene niguo erisha agetekana ndungata Ngai igetekira mundu ucio agicoka akimwira ati tondu wega gwikaga maundu ona process niguo akimwira riu kuma hau no tukuhoyo ona witikire korwo kwahoteka niguo uthie na ithui niguo wanyita niguo nake ndungata Ngai igetekira guthie hamwe nao makinya harira riria matemaga miti horo ucio ni uwi ni ndiwi ithano rigika atia rikigwa mai-ini niguo riria ithano riagwire mai-ini riu riria ria mundu uyu wehoete na ni kuhoya hoete ithano riu ni ndahoya Ngai aguteithagie niguo ukonaga ndathi ndi wika hena ugwati niguo handu ha gukorwo nduri kindu wonaga we nduona ugwati ura wi mbere ukira mundu haha haha ndwara tu haha ndiguthi ndi wika niguo mundu yakiona reke athi na mundu wa Ngai niguo rira mathiri na mundu wa Ngai tondu ari o hau ithano agithi gutema muti rikigwa niguo nona riagwa ndungata agitonde ari kuraihu niguo ikiuria mundu ucio atiriri riria tone ugire mbu riagwa niguo take mundu ucio akimwira ati riagwa riagwa haha na riu maria kugwatio korwo mundu wa Ngai ari na Ivashai na mundu ucio Nairobi niguo korwo mundu ucio ari Kakamega niguo nona na ringi guke rwiro ihure kana uke kiundu mundu ucio ndangehotire kuikarigite maitho hau nigetha mundu wa Ngai oka mwire ni haha no to mari nake amwirie ni ona ndieherete nona ni niguo ruriria mwina ndungata ni uri meraga ni uri hotaga riria wina maguta ma Ngai hakwa ni uri ugaga niguo ni haha kihiko kiorira haha ti kundu guothe kiorira haha
ndugathi gutinda ugietha kiorira ha no kiurire haha niguo wanyita mbia cia kwira muingi muno wa gwetha mbia cia kwiturire kundu kuingi ni haha riu mutungati ndangembia kwetha raini ati kwamba kuhoya muno atirigetha ni ukumwira ni akuhuthirwo ni wira ni haha to mukoretwo mwinake akimwira ri agwa hapa riria mundu angai arirwo guo akioya kamuti niguo agikia ha ithanwa riu rikirara iguru ni ri muhoro wa ngai ni umakagia thikiriria ngwire riu tanjira atiriri mundu ucio angiahotire gwika ati ithanwa riu ke iguru ndari undu angiahotire maundu macio maithanwa ri mai-ini guka iguru na no ithana ni iritu ni cuma riu andu aria maugaga ni mari hinya kana aria maugaga matikura ndungata ya ngai maundu tamo mangi mahota atia matingi mahota no wanyita wa mbere ono ria ri ndangieciririe undu ucio no wikike no yecirie ndangieciririe riu ithanwa rigi ukaigo taru kwina andu me haha maundu mao ni moe haria magwirire niguo no matingihota kumarehe iguru no nie no ngwere kindu kia taru niguo andu makiuga ciathie na mai niguo ndo ciake ni cianyuire mai no matiyo ni ati mai utaya kona ndungata ngai uhote gukuguciria niguo hau ciagwire acigucie niguo kindu kiu gikura taru mundu uyu ungiathire ahuritwo thiini niguo ero ithanwa riene no nginya neane no twa maguta ma ngai ithanwa gicokerio niguo koguo ni wega kumenyaga riria utari na ndungata ya ngai kwi maundu mangihitana niguo urigwo gwika atia no muthunjiri ngai eho maundu no mahuthe nyingi kindu kingi njukaga ni giki mwathani ndaheya mundu kindu direct riria wahoya kindu niguo nduheagwo direct no nginya kigerere hemo kwenye mandungata ya ngai nigetha giuke kuriwe niguo wanyita tanya mutumia gwitwo hana Samuel wa mbere imwe mutumia gwitwo hana aturaga kanitha-ini ahoyaga niguo akienda ngai amuheke mwana wa kahi na no thiini wa kigongona na kwasa undu mungenagia wa hana hana ndahoire o kuhoya niguo ni augire kana arendaga kahi niguo ndaugire mwana niguo thiku icio andu maragakora thimu ni ngai to marauga maheo ngari no matirauga ni iriku no nginya ukiuga ni pro box ndirenda ndaka pro box iga gukua gitunguru ndirenda V8 no nginya ukauga nigetha ngai aheana umenya ni ngai niguo no akugweta niki ukuona tari kugwira niguo ni we akugweta exactly ni ngwenda mwathani undathime na pro box ni ngwenda undathime na Range Rover ngwenda undathime na premium niguo gweta ritwa ria ngari niguo wanyita ni ndiriragiria gakari gaka muno ngai tondu muno mundu gwetwo hana ko ni agire kairitu ni agewire kau ni mkoma mwana ungi ni gweterera ruka ngai tondu ni ndietitie kairitu gaka ni by the way gaka no kiama kiaringika no kairitu no jetere rukuri andu thaa ici matiu kiu mena kio kani kio ni kia ngai kani kio ahoyaga kana ni kia kando wanyita iraga mwathani ni ndiabatara muthuri muthungu muthuri muhindi wanyita ni ndiabatara musudanist niguo ni ndiabatara ugaga kirio renda nigetha giokai ukamenya u ni ngai niguo na gioka kigi ukamenya ni no jetereire niguo wanyita ni tondu riu akiuga ni ndirabatara ki mwana wa kahi nui mutumia ucio ni athikarithi na hoya muno na thini wa kigongona giki arathie kena muthuriri ngai wetagwo Eli niguo nui hana ndamwiraga ona nikiareka kuu niguo na nikiri mutungati arakarire akiona mutumia uyu aturoka nduraha ndimuonaga haha niguo mutumia uyu muthenya mwakimwira we mutumia kai unyuire njohi mutungati ndauga ni kwenda ni kurigwo rigo mutumia niki aturage kaga haha niguo nona hana angiagire mwana tene no ni agire gutambura maguta ma ngai niguo ndwanyita ono cio niguo angiagire mwana na ringirirwo kitaria mbere no ni agaga gutambura maguta magi ona atokio gona kiho niguo na gitama ni giatukire gubatara guthie hau mwana onekane niguo akia gutambura maguta ma ngai no riria erire ndungata ya ngai wanyita riria amwirire nikio rario utumia akiuga ni atiriri ni ndiritwo ni moyo ni ngoro yakwa ni andite muno kwi ngai na wa mbere kira kinge kia hana ari muhonoku niguo tondu andu ingi muno thaa ici mangithiginya merwo ni ahunjia muhunjia gukore ukihoya kanitha niguo akwire SYMO ndona ta muriu angi ugikiuga makwira tukunyua nawe ngi tia honoku tia honoku angi ukiari muhonoku niguo mutungatiri biu uria wikaga uria ciani gwandothe mekaga wauga no hana agikorwo ari muhonoku niguo tamakamwirire atiri ni tikunyua nyuite ma ni ngoro yakwa ni anite kwi ngai niguo wanyita no menya uria ndungata ngai amwirire niguo amwirire ni njukite haha tondu ni tuhikitio turi eri na ni ndikoretwo na mwana ngoretwo nginyururio
erirwo atiriri ni ndungata ya Ngai niguo tainduka uthiri ona unyue na Ngai arokuhingiria niguo uguo ukwirireirie taka muthenya ucio hana akigianda hana ni kwaga agite gutambura maguta ma Ngai korwo ni ethete erio mbere angegire mwana tene no tondu we onaga ena maru ma kuhoya ena kanwa gagithaitha Ngai akiaga kuingiria mutungatiri akiaga guteithika na no mutungatiri ona ndana huthire ihinda inene ngikuga ona no kesi aigua kesi ni ki auguo tu riu gitiga kuhoya ringi niguo no riu uthi uria no nyue niguo na Ngai arweka uguo ukwendaga ona ni kuri andu mehaha matwite mathaithite Ngai matwite mahoete no matire mwamenya hinya urio koragwo kanuni ka ndungata cia Ngai Ngai oyaga kindu kiria urabatara agakikia kanuni ka ndungata cia Ngai ndungata ya Ngai no kugweta kindu kiu gigatwika uguo ndungata Ngai yagweta na ni kuri mundu thaici ndirenda kuga atiriri uturite wihingite uturite ohoete kiu urahoyaga riu thi urio no nyue Ngai ni agukuhe amen ni wale turia Jesu amen ero inuke utuku ucio akigiana niguo na wanyita na koguo ni bya gutambura maguta ma Ngai tondu wona wakira mutungatiri kwire bota gaki utagakinya na nikio cene Israeli riria agiika kuria tikuga Ngai ndoi niguo no ni araria na Musa ni Musa araria nake niguo nake Musa amwiraga ndiwe kwaria Ngai hari wira araruta tondu ndangiuka ari we na ndage kuhuthira we uria cio no akuhuthira matiaragi ciana cia Israeli citiaragerio cio direct itiraririo arariria Musa ni Musa arariria na koguo maragiika no Ngai ni aretha mundu nake Musa ni ambirie kuga ndahota kwaria koguo ndugeciria Ngai ndararuta wira ni hari atangiuka ndai he mundu araria nake niguo he mundu maraiguanira maundu maigana ona marikia kuiguanira mundu ni uka guteithia atumwo no we nduguteithika ndare tu kureciria gutia ndungata cia Ngai na no nginya utie mundu ucio no nginya mutie wa kumutia mundu no marihitana niguo na ndagiuka riu umuthi tukende topic yo muthi niguo na topic yo muthi rauga atiriri muohorei mureke athie okay muohorei au ni maundu meri muohorei mureke athie bwana pewe sifa amen ni kuri andu ingi muno mangire kuraihu okay no andu acio magakorwo ni mohirwo na magikinya handu ringi makiohorwo okay no mohoro matiarekirwo mathie wanyita niguo mundu muohei ungihoti gukuo kuaga niguo mundu muohei tikuga ndangiria wanyita mundu muohei tikuga ati ndangehera hari ari okay kiria gikugia ni ngurani tondu umuthi uyu nginya thigari cingikuoya cikuohe bengo na haha thutha uguo niguo kana ikuhe na mbere cikwire uthi henya ndungithie niguo ni ukunyitwo ndugutengera ta mundu utari muohe to he undu moko matithiga mundu akaumira niguo no woho ndungihota guthi henya ndungihota niguo na wanyita na nikio muthu ndoka na kiugo kia riri he mundu rabatara ohoro nigetha riu athie okay tondu mwathani ni ari speed irenda guthi nayo no uguo ngari twiragwo tuthi na 8 twiragwo tuthi na 8 twiragwo tuthi na 0 kana 30 na 40 twiragwo tuthi na speed ya 8 na nyingi ndugakirie niguo mwathani ni hari speed iria enda guthi nayo okay na speed iyo niyo andu marengaga okay nigetha ugakinya wika guka ugakinya wika soso ugakora ndurathi na speed ya Ngai ndurathi na speed ira Ngai abangite niguo urakora nyumba wabati gwakana mwaka umwe riu miaka tene miaka 20 to ni makuohire to mundu muohe ni aguthi akirugaga niguo ona ngikuoha maguru ni ukuruga niguo no ndungihota guthi uria kwagiriire riu Ngai ni andumire muthi anjira atiriri mundu uyu ohorwo na arekwo athie amen tondu agirio guthie kwi maundu make mekurugama na njugi atiriri andu ra mohaga andu matige mitugo ya kuohaga andu niguo to ni andu mohaga andu okay mundu ona tongithie kundu agakuoha niguo nona mundu ona tongitherema agathi agakuoha niguo na andu acio mohaga andu matiritha to SYMO makuoha na matirae ciana ciaku gia kuria no we iruma makuoha na niwe teithagia mamu wanyu na matirateithia mamu wanyu niguo makuoha na matire kukuragira nguo nima na nikio ndoka kuga atiriri muohorei na mureke athie nigetha agathukumire ciana nigetha ageke maundu make to ona mwamuohai mutingiteithika ni undu wa kumuoha bwana pe sifa amen na mundu tukiri horo wa kuohoi mundu ahagwo atia mundu andu no makuohe niguo thuru ciugo tu niguo na ni wega kumenyaga maundu maria mothe uria korwo muthenya niguo nigetha ndukanatumie andu marie ciugo njuru iguru ria muturire waku okay tondu maria ni ciugo cigukuoha reke ngwire undu umwe niguo nona na gukunja andu mangithi makiugaga na ndirenda umuthi uthi utwirie niguo aikorwo he mundu wanaigua andu 5 kana 10 makiuga ni ari mukingo oro ni athi athimo woneka ndari
Andu ni mari power to ni mauga mundu fulani ni arorire cancer mauge ugo maigana ona ngoro nduri mama yo karigia we nayo woye ciugo ni ciohaga niguo na ciugo ni iri hinya na ndio mahothagira ciugo ro uguo niguo nui ngai ngai riri ombega mundu he maundu aturutaga agituhe ciiga ici atuheire niguo taru ngirora mutwe waku kuma hato niguo maundu mothe niguo SYMO niguo umutu gereka mutwe twekere ka mundu ungi riu tukuona ari ungi niguo arikionaga ndu moyaga tunyamu twa thakia mubira ukona kaigirwo huru niguo ukona tari wahura mubira na tiwe wanita no mwiri nduramenya niguo ni kuma haha niguo ni haratuma riu ungerengo ekiro wako niguo riu we mwiri ucio waku ngituka tari ni niguo irona nima riu kakiuga ati ungirora kuma haha guthio gutoni kuo mundu he maundu ngai ekire makwiruta onamo niguo to ndakorora SYMO maniro ni meri niguo maitho ni meri matu ni meri no kanua ni kamwe koguo ubatie kuigua muno ukaria hanini ukona muno no kwaria tondo kanua ni kamwe okay uigue piu igua piu no kwaria aragia hanini ndukarie gukira uria uraigua ukona uria wothe ukuona no gwakinya ni kwaria ukaria hanini okay to kanua ni kamwe niguo riu andu makona kanua kamwe magakahutha gukira matu kanua ni kama kahutha gukira maitho ona kahutheka gukira ciiga iria ciothe ciemwe kuthira uria gutagirire no kanua kau gaku no gatume mundu oho kanua gaka niko karathie niko karaigua niko karona uracini ndu igana matigana umuthi na ni kanua ndiramuonire ndirekire ndiramuiguire uracini kaitha cigana ciari nene umuthi tituraga na ni kanua kariria ati pastor ucio akoragwo kanua kau agithukia nginya nyumba ya Ngai niguo ni wega kurora Ngai akuhire kanua kamwe niki nwanyita okay akiaga kunengera tunua tutatu kana tunua twiri tondu ni endaga kuigua iguage muno niguo no kwario karagia hanini kuona goro yothe urenda tondu maitho matiriki bathia no kwaria uguo wona tondu wona maundu maingi ukaruta kaundu kanini ukaria nwanyita tondu ona waragia muno ukwaria nginya maundu maguthukia na wohe andu na tareke njugi o amen kindu gitagwo riri taru ni kuri andu niguo onaga ni marakario ni ciana mutumia biu akarakara biu ukoigua auga mwana aeta mwana wake ng'ombe niguo wehera ng'ombe no niguo tareke ngwire nundu wa ciugo icio aria ni oha mwana wake na amuha na roho wa ng'ombe atuika amutua ng'ombe nona mwana ucio he maundu ageka agukorwo mundu no he maundu arikaga ukona nima u ekota ng'ombe nwanyita number 1 mwana no mutigage nyumba niguo ambia kuria rucini agutinda akiria na ni uyu ng'ombe ukimihingurira uguo ambia kuria nginya ukimiinukia guthii kirumaga agacoka hoiria akambia gucokia ithabu ona mwana kuna indathi na keki itu augite ni ng'ombe uguo ariria akuma rucini nginya hwaini niguo to ni wamwitira ki ng'ombe niguo nyingi uhoro wa Ngai utwanagia nui Ngai akoragwo akiriga niguo nui andu no manyitane mahoe na marahoya Ngai makuohe we ni uguo andu matirahoya ngoma niguo mauga thini wa ndeto ya Jesu tuoka kuoha SYMO na ndari kundu guthi manyitane na tondu Ngai ni fani Ngai ni kiriga niguo tamakokora ni kwahandika ndakwira to niguo Ngai akoragwo niguo nui he hindi ngoma cia hoire mwathani Ngai muno nona hindi iria mwathani athira ikora mundu wina ngoma ndanyita akora mundu wina ngoma agicingata niguo ciume thiini wa mundu uriku ucio ngoma icio ni ciehoire twakuhoya kira mwathani twakuhoya tondu irio tuiguaga mama ndugate uturute he ngurwe he mundu uyu tuingire ngurwe uturute he mundu uyu ni tugwitikira niguo no itura-ini riri mandugatuingate niguo yani ciume hariwe tariu we guku gwitagwo atia hahetagwo tuge hahetagwo bypass niguo yani ngoma icio ni ciatikira SYMO gukurekia no ni yahoya mwathani tikaingatwo bypass ni cirete bypass muno no tukuma he SYMO no bypass ni kwega oi please oi tuliria nyamaku na ke Ngai akigwa ngoma iriku icio tondu iria ri o hau bypass ri o hau ceikirio o hau urathakana ngai urigwa ngoma eko Ngai ni igwa ngoma no we atangigwa na we nduri ngoma tanjira we nduri ngoma no menye kwiragwo cimwitikitie cikainaina cikeigwa niguo mwathani agicigwa niguo na agiciruta na akiagucingata itura cigikio niguo cigikio haria riu kwenda kuga atiriri mundu no manyitane handu mahoe na makuohe andu no manyitane handu
methe uria wothe mangika gutigira bene wohwo nigetha uture handu hamwe no muthu ni ndoka na kiugo kia Ngai ati muthu no nginya aria makuohire makuohore na mareke weke atia uthie taka tongo ni kiugo kia Ngai niguo to ni ndakwirie ndikwenda kwaragia maundu makwa kiugo kia Ngai gitutongoragia na tuthi thini wa ibuku ria Johana 11 Johana 11 ni hodi thoma mwari wa 44 kuma mwari wa 44 ikuga atiriri nake ucio wari mukuo akiuma muthae moko na maguru na matama na uguo uthio ni arigiceirio gitambaya nake Jesu akimera atiri muohorei mureke athie no iguo ni kiugo kia Ngai cokera ri goria ti uhoro wakwa ni njaragia niguo ati nake ucio wari mukuo akiuma muthae moko na maguru na matama naguo uthio ni arigiceirio gitambaya nake Jesu akimera atiri muohorei mureke athie nditwara ngiro heogoci amen o ni murata wa Jesu agwetwo Lazaro niguo agwetwo Lazaro uyu ari murata wa Mwathani niguo na ni no nyandi atiri SYMO niguo Ngai aguteithie mekire yaku ya maundu niguo mari uri kagoro muthenya amen matumi andu mamenye wi murata wa Ngai wow tukuri andu ingi muno ni tuni arata au no horo wa Ngai kumukuruhania sa niguo andu ni moe SYMO ni murata wa ngania no matiri mauga mundu cire murata wa Mwathani niguo gutiri handu Lazaro oete gikero na speaker agathia kiuga uguo muranyona ni ndi murata wa Mwathani hati handu ugite niguo no wanyita no heria mundu arwarie na agikwa to ni arwarie na agikwa niguo tamakando ni maugire Mwathani ni athietwo to mundu ni tuonaga arari murata wake akoroge murata wa Mwathani niguo ni ndirenda andu magikinya kiwango kia andu kumenya ati mundu ni mari murata na ni ari murata na Mwathani niguo no wanyita na gutwika murata na Mwathani niguo ni undu mundu angienda niguo tondu wa mbere njugaga atina ni burithagia kanitha-ini gwakwa tofauti ya mundu muhonoku na mundu tari muhonoku niki mundu muhonoku ti kundu guothe athiaga niguo mundu muhonoku ti kundu guothe athiaga niguo agikorwo we handu hothe thimu ya huru we no nginya uthie niguo we umenye handu tigitie andu anga ti kundu guothe mundu athiaga niguo na ti magongona mothe mundu athiaga gwi kundu mundu acaguraga guku ndigũthie niguo na guku ni nguthie iyo ndio tofauti ya mundu muhonoku mundu muhonoku ndariaga kiria giothe kia ruo niguo ati bora kina kachumbari ti kindu giothe niguo mundu muhonoku ariaga niguo wanyita na koguo ungihota gwikara ogwe ni agakinya handu mauge mundu ndi to wakuona tuthiaga gwikona we akarega niguo wanyita mundu nginya athia akerwo ni muiritu ni gwendete akarega akauga riu reke nake Ngai aria we ni waria na ni wega no reke tweterere Ngai niguo wanyita nginya athuri aria makoragwo metigirite Ngai niguo muthuri ucio na ngithi one muiritu athia kamwe ni ndakwenda niguo no reke thi njari na Mwathani niguo no ti kumwira riu ni tuthiete mathaa menda kurorwo hau heto we wi bado andu a Ngai ni mambaga kuga he time niguo wanyita na ona maugo heote mothatha ici mundu wothe ugaga ni wa Ngai ndubati guthio kwirwo ati hena kindu fulani kirendio wanyita ono togo watagatha migunda mundu aturagia maru akoria Mwathani haha niho nima wanyita very true ona karitha tokura na waihura one karitha ucio akawina andu aingi ati ugatengera ho era Mwathani he karitha orokire niguo Mwathani karitha ucio niguo niguo wakuria Mwathani maundu makahanika niguo naona ugage ni Ngai wa gutigire na ni wagire gutweria ni we tongoririe ni wagire gutweria gwika atia gutweria maundu riu mundu gwitwo Lazaro ari murata wa Mwathani niguo na murata wa Mwathani Biblia kauga atiri ku hindi yakinyire niguo makiheranwo na Mwathani niguo tondu riri arwarai matiri hamwe na Mwathani ni kwenda kwira andu atiriri ongoro we ni ukoragwo na Mwathani ndukanetekiria gutige amen ndukanetekiria gutige tondu riria agagutiga
Thikũ cigana ona magakoma wĩkĩte kĩũndũ ugakorwo wonete mwaki Lazaro matũrĩtĩra mwathani na tũtitoigua arwarĩte tũtitoigua akuĩte no mũthenya ũcio ndiũ ũrĩa gwathire to Jesu arĩ kũndũ tofauti nake arĩ kũndũ tofauti thikũ ithatũ nĩ ciaiganĩte arware na akue na thikũ aigĩrwo mahiga na ohwo na nunge ndũkarege mwathani agũtiga thikũ ithatũ gekwo maũndũ ũtarĩ wona magĩtigana kahinda karĩa matiganire matigana mũndũ ũgwĩtwo Lazaro akĩrwara wanyita na ndenda kuga atĩrĩrĩ andũ mangĩkona warwara no mauge warwara tondũ we ndwaine na Ngai ũyũ arĩ mũrata wa Mwathani na nĩ arware andũ no mone wabutwo mauge mũndũ na tondũ we nĩ mũrata wa Mwathani aca tiwe mau ti maũndũ maiganu makuga mũndũ ti wa Ngai tondũ we arĩ mũrata wa Ngai na akĩrwa na arĩkia kũrwara nĩ gwakinya handũ agĩka atĩa agĩkua arĩkia gũkua Jesu agĩtũmanĩrwo akĩĩrwo rĩu mũrata waku rĩu nĩ mũrwaru na rĩu to kũrwara nginya nĩekĩte atĩa nĩakuĩte Jesu ndokire hĩndĩ ĩyo na haha ndĩ na kiugo ngwenda kwĩra andũ we wetire Mwathani ndũkamake ona ũkorwo ndarĩ oka mũico no agoka okorwo nĩ wetire Mwathani na ndarĩ oka mũico no agoka kĩrĩa andũ mariganagĩrwo SYMO nĩ atĩ Mwathani ndaruta wĩra ta mũndũ ta rĩu we thaa ici kwanyu nĩkũ gwitũ nĩ Naikuru kũndũ gwĩtagwo Njoro Kĩhingo mũkũrũ waku ndarĩ ho mũkũrũ wakwa ndarĩ ho eho no wĩ kũu kwĩ mũndũ ũrĩa ona mũthee nĩ ahurũkire kwĩ mũndũ ũrĩa wĩikaragia kũu rĩu ndĩrauga atĩrĩ tuge kwa mfano kũu mamu wanyu kũu nĩguo na mamu wanyu kũrĩa thaa ici ũngĩtũmanĩrwo mamu wanyu nĩ athecwo nĩ mũcumarĩ ũru mũno kũgũrũ no ngari ũngĩoya ĩmwe kwa ĩmwe ihenya rĩtahana nginya kũu kĩrĩa yakwa nĩ gĩkĩ kuma haha gũthiĩ nginya Kĩhingo nĩ kwagĩte andũ arika rĩa mamu wanyu monete thĩna ũcio kwĩna o aingĩ mũno no we wathiĩ atĩa ndathiĩ tondũ nĩ mami rĩu Ngai ndahana ũguo Mwathani akorwo haha tũrĩ bypass erwo he mũndũ wa kũu Njoro wagĩa thĩna nĩguo Mwathani ekwamba gwĩka miujiza haha akora kĩonje haha bypass no nginya ambe no nginya kĩambe kĩhone akinya Rĩmuru no nginya rĩngĩ kĩgima nĩguo akinya Naivasha no nginya ndahana mũndũ na nĩkĩo aikaraga aikara to no wĩra araruta nĩguo no nyita horo ũcio Mwathani ndaikaraga atĩ nĩ tũrwari aca no wĩra araruta no agakinya nĩguo no ageka atĩa nĩguo no agakinya nĩ harĩ okaga akĩrutaga wĩra agoka akĩringaga ciama ũkĩrora mũtumia wauraga thakame mĩaka 12 nĩguo mũtumia ũcio hatirĩ handũ Ngai abangĩte kũmũhonia mũtumia ũcio he mũthuri wagĩrĩte Jesu na imagine mũthuri ũyũ wa baba wa kana agĩtagwo Jairo na imagine aumĩte gwake uranyita akauga rĩu athiĩ gwetha Jesu nĩgetha athiĩ gwake akahonia kĩ nĩguo tũrogĩa na andũ ta aya marĩthiaga gwetha Mwathani moke nake nĩguo no andũ methiaga gwetha mbeca no gũti mũndũ weciria ni no ngire Mwathani mana njuke nake tarĩu andũ othe maumire Njoro aya magĩũka mokire gwetha mbia no gũtirĩ mũndũ maumire gũka gwetha Mwathani no mũthuri akiumagara nĩguo mworoto nĩ ũmwe ni ndathi gwetha Jesu na akĩra acio maharĩrie ndĩroka na Mwathani nĩguo Mwathani no agĩrĩke nĩma Mwathani no agĩrĩke ũcio nĩ agiĩkĩte mũno nginya kũmũragia rĩu ingĩkũhe 20 hĩndĩ athira akĩona Mwathani nĩwe ũyũ rĩu nĩ gũthiĩ mathira ake kana gake nĩ karwaru mũno nĩguo na wanyita na rĩrĩa mathiaga atĩrĩa mekaga atĩa mathiaga nĩho mũtumia uraga okire nĩguo akĩhutia gĩcũrĩ kĩa Mwathani akĩhona na ndarĩ handũ arĩ thĩinĩ wa kĩrĩa mũbango wa Mwathani wa kũmũhonia Mwathani nĩ gũthiĩ athiĩte kwao kwa Jairo nĩguo koguo Mwathani no akorwo he mũndũ mũgĩrĩte nĩguo amũrutĩte na gũkũ gwĩtagwo rĩrĩ ikamba-inĩ nĩguo makĩgerea bypass ũmũhutie hore onokorwo mũbango-inĩ nĩguo wanyita ndakwĩra koguo nĩ wega mũno gataima ka Mwathani aragera hanyu onokorwo ndagũbangĩte gũgũteithia no agũteithie ndagakũhĩtũke nĩguo mũtumia ũcio akĩhona hĩndĩ ahona mbere nona tiga mũthuri agĩrire Jesu mũtumia ũrĩa nĩ angĩahonire kwa andũ arĩa methaga Mwathani mahego gĩtĩo nĩguo tondũ tokorwo mũndũ agĩrire Mwathani nĩguo we ũgĩteithĩka ndakwĩra ma no wanyita ũyũ mũthuri wagĩra Mwathani mũtumia ahona mbere ya mwana wake nĩguo na rĩrĩa Jesu akire kũu no yakoria mwana ũcio akuĩte nĩguo no ona akora akuĩte no amũriũkirie koguo nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ Mwathani ongo nĩ wamwĩtire onongorwo agũikara ihinda rigana atĩa ũhoro wa ma no agoka na rĩrĩa agoka maũndũ no makagarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩu Jesu agĩgĩtwo rĩrĩa Jesu etirwo gũkũ kwa Lazaro akinya Biblia yugaga atĩrĩrĩ agĩthiĩ agĩkora atĩ rĩu nginya nĩ mũthike
na rä akorire nä må thike no moko ire igå rå akiuga thengä to mothe nä å njiguaga na imagine hä ndä må ratawe nä akuä te na handå hahoe å rä andå mahoyaga we ahoya tofauti nä ngatho acokirie SYMO gä kä enda kä ndå kä å rä te gä coke cokia ngatho cokia ngatho rä mothe thengio to nä å hete gä kä no gä coke no ngä ambia kå rä ra å kiugaga gä tingä cokia ngatho tondå we å raä nakä o kä rakua gå kä rä må ndå å tarä kwä må ndå å tarä nawe å raä nakä o kä reka atä a acokia ngatho Lazaro akä hingå ria maitho Lazaro akä ambia kå huhia no Jesu akä rigwo atä rä nä kä atarathiä arä muohe wanyita rä u ndauga atä rä rä kwä ra andå atä rä rä mothe nä arutä te wä rake SYMO Ngai akå rutä wä ra må ingä må no no he wä ra andå mabatara marute Ngai wä rake nä arutä te tondå we okä te kå må riå kia no arä kä a kå må riå kia akä rigwo må ndå nä yandora nä rabucia no ndarokä ra kä må ndå må ratakwa atarokä ra athiä kå må ro noguo akä ona atä rä rä nä muohe må ndå nä muohe makä ra andå acio atä rä rä ohorai må ndå å yå na tafadhali mwamuohora tafadhali rekei må ndå å yathiä tondå no makuohore mamacoke maregio thi ndakwira tondu taru ukirwa mundu ta Firauni Firauni he hindi ciana ciendaga kuma Misiri niguo akimera atiriri ni ametikiria mathie no akiuga matigathie kuraihu wanyita niguo kuri andu metikiritie matikauma na ume hau kambi yao moko ni muguthie ugaceraga hau kambi no ndukanakire hau ongoro ni uguthie SYMO niguo ni mwena-ini wa kugia mbeca niguo SYMO thie no ndugakire 3,000 niguo ndugakira ngiri cigana ndukanakirie ngiri nä ndagwätäkiria thiå gethe no ngiri ithatå ndåkanakire nä ndagwätäkiria kombre nyå mba no tå gä kaigwo nä å kä rä tia ithano niguo anyita nä twagwätäkiria thiå gake no å gakä ria nyeki anyita thiå geke maå ndå no ndå netä kä ria å thiä biå niguo mwathani akä ra andå acio må ndå å yå muohorei niguo tondå tiwe wa muohete niguo tiwe wekete atia wa muohete mwira wa mwathani no akurage na mwathani no atureke uture muoyo no horo wa gukuha mwathani ndagikuha andu nio mohete Lazaro mwathani akimera tuma ohorai mundu uyu na mwarikia kumuhora tafadhali mureke mundu uyu atia athie mureke athie ni tondu muthuri uyu ni ari ciana reke athie tu tondu ciana ciake kuma rira mwamuohire ciri yagaki kai mutange muhora tu mureke athie mutumia uyu to ni mwamuohire agathwangie family yake igakinya mukimuoha ndahikaga agacira ri na atumia ni makire miaka makinyagia makaga gukiciara agacira mutimuohore muiritu uyu mureke athie akahike akagia ciana ciake nwanyita mundu uyu agutura akomboraga kai mutange muohorai mureke athie na ni mugakora agurite na gaka ona ndagabatara mbia cianyu ara mumuohore tu akeethere ndakohorwo ikare hau mutikareke ikare hau muohore tu na mutikiria thie to kuri andu magikuohora na marege kureka uthie Yesu akimathira akimera muohora ina mureke ake athie ni ndoka kuga atiriri ndumitwo ni hinya ni Ngai ati andu acio makuohire umuthi ni wale tore Jesu no nginya makuohore macoke mareke uthie thini wale tore Jesu amen kuma hau ni tuguthoma kiugo kingi Mathayo 21 to no nginya andu mohorwo mathie koro tutiohoretwo tungioya kuria thubu kianda sana kianda sana kuria kianda biu ndakwira koro tutiohoretwo niguo ona thio tungirakwira tumathiri 10 no wanyita koro tutiohoretwo tungire thina hari andu nima no ni tuohorirwo na tukirekwo tuthi ona we ungihorwo no rekererio maniju no ge bathi ciaku ungihorwo no rekererio no ge brote ciaku ungihorwo no rekererio no uteithike no makuohora macoke marege nawe niguo toria Firauni ohoririe andu agicoka akirega nao akiuga riu we ni ndareka muthie no mutigathi kuraihu niguo no wanyita riu ndirenda wohoro no rekwo thie thini wale tore Jesu to magukuohora ona wona ni karimu ni kwenda uguthio kirugarugaga niguo uguthio ikaga atia na ndugakinya ukagwa na ni turenda andu mathie na speed yao ti andu maroroge makona ati thai niguo raka cube ndio raka cube kile gaka mundu akigimara
kile gĩakaga mũndũ akĩgimara nĩkĩo ũraka imagine maũndũ mangĩ ũgeka-rĩ ndũreke arĩa makuohire nĩguo either makuohire na mahoya nĩguo kana mathire kwa nduago kana ũrĩa mekire tũramatha ũmũthĩ tondũ Jesũ nĩkũ mathaa mathire makiuga mũndũ ũyũ mũrata wakwa nĩndamũriũkia ona ndĩmũriũkĩtie mũndũ ndangĩthiĩ kũndũ arĩa mamuohire moke haha mohore mũndũ ũyũ macoke mamũrekeria athiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũmũthĩ nginya studio iria njohe irohoro irekwo ithiĩ iho iria njohe ciohoro ithiĩ tondũ maũndũ mothe Ngai ambagia endaga mathiĩ no maũndũ nĩ makomire matithiaga tondũ nĩ mohirwo makĩgirio mathiĩ no mũbango wa Ngai marĩ mathiĩ ũmũthĩ ndĩrenda kanitha iria ciohirwo ciohoro ithiĩ tondũ Ngai ndangĩrehe kanitha ĩthomagwo nĩ andũ ana amĩrehete akĩende thiĩ no nĩ yohirwo ndĩthiaga biacara Ngai agĩkũhe endaga thiĩ no nĩ yohirwo ĩthiĩ rĩu ona studio no ngiuma haha akũhe mũndũ mĩohete ũmũthĩ ĩrohorwo ĩthiĩ ũkinyire mamirioni ma andũ in Jesus name amen wow amen mathayo na rĩrĩ makuhĩrĩria Jerusalemu makinya Bethifage o kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ Jesũ agĩtũma arutwo erĩ akĩmera atĩrĩ thiĩ mũtonye mũciĩ ũrĩa mũringaine naguo na kahinda o kau nĩ mũkuona ndigiri yohetwo ĩna njaũ yayo ciohorei mũndehere na mũngĩũrio ũndũ nĩ mũndũ ugai atĩrĩ mwathani nĩ abatairio nĩcio na nĩ gũcirekia o rĩmwe na nĩ agũcirekia oro rĩmwe rĩtwa rĩake rĩroheo goco amen ũngĩrora handũ hau twathomai nĩguo nĩ ũkuona mwathani nĩ arakaraga rĩmwe rĩrĩa ona mũndũ arathimire nĩguo agirĩtio athiĩ mũndũ ũyũ nĩ amũrathimire mũndũ ũyũ gũtirĩ ũndũ atamwĩkĩte nĩguo tondũ Ngai ndangĩkũmba kũrehe thĩna ũthĩnĩkage nĩguo na korwo wathaithe korwo mwathani ndarĩ na indo ciaku ndangĩakũmbire mũndũ nĩwe ũngĩgũciara mũrĩu agũciara mũrĩu yani ndarĩ handũ abangĩte nĩguo na batho nĩ wega nginya andũ mamenyage atĩrĩrĩ ona ciria matũciarire nĩguo aingĩ ona matiana mĩbango ya gũtũciara nĩguo marĩ kene nĩ ciao ndakwĩra no Ngai agwĩkenia mekenagia no Ngai agĩkũrehe thĩ ma arĩ na mũbango nĩguo no aciari rĩngĩ no gwĩkenia mekenagia ona rĩngĩ nĩ marehanĩire thĩna nĩkĩo ũtegwĩbangaga mwana to mũciarĩre mũnini nĩguo tondũ hatirĩ handũ mabangĩte nĩguo na nĩ hinya mũno by the way andũ gũbanga ona we SYMO thaa ici wĩre mũtumia mũthuri rĩenda tũgaciare nĩ ma ũyũ nĩ ũndũ ũkaga mũtoĩ nĩguo no Ngai ndekaga maũndũ atabangĩte nĩguo rĩu mwathani nĩ acithũria akĩona atĩrĩrĩ hena bunda yohetwo handũ nĩguo na bunda ĩno ndĩohetwo ĩ wika hau ĩohetwo na ĩna kana nĩguo nĩ wanyita bunda yohetwo na kana nĩguo akĩrora akĩona atĩrĩrĩ bunda ĩyo hau yohetwo nĩguo nĩ ĩrĩte nyeki ya hau ĩgathira tũrĩa mũndũ ohetwo arĩa akinyire nakĩo gĩgathira hau gũtũra ũthiũrũrũkaga hau no na mũkanda ũrĩa mũigana wa mũkanda ũrĩa yohetwo naguo ũkũrĩa nyeki ya hau yothe thire nĩrĩonaga he kanyeki karuru harĩa no ndũngĩkinya tondũ wĩ muohe nĩ andũ thaa ici tũrĩ nawe haha nĩ monaga ngiri no kũmĩkinyĩra tondũ nĩohe nĩ marora makona mũirĩtu mwega no kũmũkinyĩra nĩ thira toro nĩohe nĩ monaga nginya hena gaburoti nginya gakora atangatha no toro nĩohe matigota gũkinyĩra nĩkĩo nĩguo ũmũthĩ andũ mohoro mathiĩ mohoro ũthiĩ tu nĩ kũrĩ maũndũ magwetereire na matingĩkwo nĩ mũndũ tiga we mwathani akĩra arutwo ake atĩ mũgũthiĩ ũũ mũhune kona ũũ mũkũingĩra na na nĩ mũgũkinya handũ mũkore bunda yohetwo hamwe na mwana yayo ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ no na mamu wanyu angĩohwo we ndũrabatara kuohwo mamu wanyu ohwo we ndũrabatara kuohwo baba wanyu angĩohwo we ndũrabatara kuohwo no ndũkiuma hau nĩguo tona thaa ici taruna thaa ici wĩna kana kanini nĩguo wĩna kana kanini ndĩna kana kanini no na thaa ici ingĩthiĩ gũkorwo na kana kau nguohe bengo nĩguo ngwĩre tũthiĩ ũũ nĩ kana kau ndigũkeraga goke nĩma no gagũikara bumper to bumper no nginya karĩ nũmĩrĩra no na kana kau na rĩngĩ keng'ong'o no na karĩ ndagũgaikia cero ona kono karathiĩ karĩũrũraga hau nĩma katiohetwo handũ nĩguo no tondũ ithe gũkũ gegũikara o hau rĩu kwĩna andũ thaa ici nĩ tondũ cirio nĩ mohirwo andũ matũraga o hau ũkakarigwo nĩ kĩ brother citũraga hau nyũmba ciakĩtwo nyũmba matikũrũ mathia to baba wao nĩohirwo nao matingiuma ha nĩwanyita nĩkĩo mũndũ ndoka kuga atĩrĩrĩ ndĩrenda wohorwo mũciari nĩ ciana ciaku ciohoke mũthuri wohorwo ciana ciaku ciohoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthenya agĩtũmana akiuga atĩrĩ bunda ĩyo ũthiĩ yohorwo nĩguo na yarĩkia kuohorwo mũmĩndehere no ũrĩa ũkũria nĩ mwathani nĩ ũĩ kwenda mangĩrega
ni kuria andu mangireka wohorwo kuria andu ona thaici mararega niguo no ndauga atiriri otoguo mwathani augire murio no muge ni mwathani niguo wauga muohorwo amen agitumana akiuga atiriri marega mero ni ndatumana niguo no ngikona thaici mundu atumanite thaici utumane ringi mundu ena kamera yaku niguo utume uyu producer niguo umwire uthi urihe kamera iyo na ana te kurehe maundu umwire ni SYMO ni ndauga hindi yo ndiri mukenu neko ne andu no menyeti atiriri ti kuga ati ni fundane cieritwo ciohoro Jesu akarega aria makarega no mwathani ni onaga ngoro cia andu acio tiega niguo na nikio tumanite na bunjo akiuga andu acio mangirata marehe maundu niguo meru ni nie na nikio ndoka kuga atiriri acio marenda kurehe maundu marauga matikora ciira ciaku mwathani auga niwe tuma wohoro Jesu auga ni wale turia Jesu amen biashara ya wohoro ni Jesu auga amen amen uria wombire thini iguru ni wauga wohorwo ciana ciohorwo biashara ya wohorwo ciana ciohorwo in Jesus name amen agituma na akiuga funde cio yohorwo niguo na ginya kana agekohorwo ireho niguo bana pesa na worio ugende ki ni Jesu niguo funde igikiohorwo nekireho ndenda kuga atiri ngenda guthie kurikiria ni kuri maundu gwaria onogono meri to mahinda ni mathira kana matatu niguo maria mangituma mwathani akuohore niguo tondu ngihora uguo okay kindu kia mbere no nginya korwo ni urenda gutungatira Ngai ukorwo ni urenda gutungatira Ngai no na ciana cia Israeli ni gacikare kombo-ini ni mahoya cia cenjirie okay tena maugaga mohorwo tu to hena maundu mo mendaga gwika no he handu makinya makiuga atiri ndenda mwathani uturute kombo-ini tugagutungatire niguo mwathani ria aiguire gutungatirwo atomanire henya meherio riu ni kura mata niguo ati wendaga wohorwo geke atia to kumurera kuohorwo kanywe bangi wohorwo uthie ugethia hiki wohorwo uthie ugathukia miciene ni kuraringana urenda kuohorwo geke atia ukuage hiki atumia na ngari wohorwo geke atia no anyuka ukahucie bangi urenda kuohorwo geke atia mwathani akiona andu aya marenda kuma Misiri ati makandungatire ati makandutire igongona mwathani akime aya ati tao angikorwo ni uguo reke mohoro no na nginya hana ten ihoya ria mbere akihoya Ngai amuhe mwana nigethonie Penina agikinya handu mwana akiaga agicenjia mahoya ugikanda thima na kana gagacokia nginya ni ngateithika nake kana ni gukahea Ngai arenda handu arateithika niguo ko ndangiteithika we gwikara we muohe ugutura we muohe Ngai ni guteithika nawe no ari kuoha niguo no na fude eno ni ari na muoyo ni ari fude eno ndiari mbeca niguo no ni eriragiria kuhutwara injiri amen tondu yohorwo no yakuire mwathani niguo akireyo okay yohorwo mwathani athira kimikarira ona ni atungata mwathani agitwara mwathani no anyita kugo tondu yari na undu ucio akwenda gutwara injiri mwathani akiona eno eno ni kuohorwo to niriririe kugua ngahunjie niriririe kundungata wenda ndo wohorwo ugeke atia ukorure aikorwo we ni wiririe gutungata Ngai niguo ndungirara we muoyo umuthi amen ni wale turi Jesu korwo na ngurayo yakorwo gutungata Ngai uguo ri ona uri urahoya mahoya riu hau ni agia na idea ni acenjie mahoya Ngai ndathima gutungate ndithio gutungatire no ti uhe mwana thie ndwarire Penina ndimwira na no njiare kuhe mwana ukeonanie ugani no yo ngejiara ugani ugigakia ni ugakahe gaga to nyumba-ini yaku metuku mothe niguo kau nä gä kå heanwo no kau renda å heo å thiä å kä ringagira arä angä kau ndå ngä heo kau ndå ngä heo no kau renda å heo å gatå kie nyå mba-inä yake kau gatingä akå heanwo kuu nä wega kå menyaga atä no wohorwo no Ngai nä akana kå menya å rohorwo geke atä aya mendaga kuohorwo magatungatire Ngai makamutire igongona nä kä o Ngai atå mire Musa marutwo kombo-inä nä getha makamutungatire nä tå rengerero heo goci kä ndå gä gä tå ma Ngai atumane kana auge wohorwo nä gå korwo wei nä må waine nake nä må waine nä kä o mwathani atuma thabarä arorete Lazaro nä kwathiä yani ndarä handå hangä athiä na biacara yake å må thä nä kwa Lazaro kå må riå kia tondå nä marä å rata reke ngwä re ti kuga wohorwo atä ndå ngä ohwo ko nä arabata må korwo mwä na mwathani makuoha kohora tondå no akuohore macoke makuohe rä ngä ko nä wega må korwo mwä nake moha
unafunguliwa moha anafunguliwa no anyita na niguo nginya mundu ngi akiuga riu we ndira maundu makwa matirathie wega na riu ni manathie wega ni kuohoro hetwo uracoka roho ituraga kwihana mwathani nigetha makuo hai unafunguliwa no ikomutire ndugo na mwathani niguo urio hago ugaikara uguo ugatura we muo no mundu go na mwathani niariukaga niguo akera ndo makuohore to ena power ya gweka undu riku tondu andu ingi muno matikoro mena ndugo na mwathani na nekio nginya rira mohwo maikaraga ki oguo mariohe mundu angimenya atani muohe mundu angimenya atani muohe number 1 no umenya we muohe thuru murire uria uraria no na angikorwo we uriaga nduhota kuria irio uria urenda yo kire muohe aiko nduhota kuria irio urenda yani uri urenda kanyama no mu kauga samuko kauga no matharu ugakwira we kauga we ni wathi no yaka maundu matagirire tondu nie mukorauga ni matharu wathikiriria nginya uria mwiri urenda ni kanyama no mukorauga matharu aikuru windu ria kiri urenda mane wohiro na wenda gwitikia tukirora wa thi ya kiroho turigiranagia na thino ya kawaida niguo na tuingire haha njera ito hakuina haha kamiti niguo andu cio meku kamiti umuthi no mere andu ria mamurugera rucio tureriria thamaki rucio turaigua thamaki no yoneke na pizza no yoneke cingiringwo ni undu waki to ni mohetwo makuoha urire ya kiria kioneka no tikiri urenda ngai arokuohora uria ekiri urenda ngai akuohore ciana ciaku ciria gekiria irenda tondu wi muohe ndungiria kiri urenda uguo na gakuo ndungikira kari urenda ucio akiri undu wa keri wakiuga mundu muohe undu wa keri kumenya akiri nguo andu na menjera no muge muthe turaigua piniki muthe ndaigua pink muthe ndaigua gwikira gathuti no ekire muthe ndaigua kirenda no ekire arohitio no nako gakuoneka ukamicora riu kuri andu thaici maturana nguo na matiui mena nguo to ni mohirwo niguo ngai arokuohora ugie nguo iria wendaga wikire kariria wendaga umacithagie thini wari tura Jesu andu angi ni merie gwikira wega no turu menjera andu acio maturete na nguo andu na menja itha wi munene kai munini nguo ni imwe niguo itumagwo imwe na to nginya kuigane niguo to wi muoho nikiona mundu ena nguo yo kona sati onene muno kona fiu kigoti kiuri kiria komukira ti kwenda ni njera kana kangi ukona kanini karatumurwo handu tondu ti watumeirwo atake watumagirwo niguo ni mundu ria waingire gethure hakuhi oya tondu wohirwo woye no ikora mundu athimwe ikamuigana ucio sawa na agathi akauga nyihiria hau taru ngikuriginya mundu thacio turagia ni nguo heagwo kai cia njera uria cia kuguriguragwo ni kuheo njera wathio no ngithi winu no nginyo heo nguo koguo ni kuri andu me haha nginya igwa magikwira nginya brother kana ukaigwa gikwira wagire oto sati huthirite ni kuohirwo agiohoro o turi utekira na tu sati ugioka ukandehera kana karatutekagera no anyita niguo okora nginya mundu nginya ria tuitahanaine ena nginya thuthi tondu mundu ucio ni ohirwo no ni kuri ngai matuini ungikuohora wikagira smart uri ekiri urenda thini wari tura Jesu ni turagiriro heo goci niguo undu ucio gutuma umenya we muohe ni gukorwo ndurahota ndurehera hari uri andu aya meka miti matangikigwa mareriria guthumba ruthio ati rucio turenda guthie beach-ini agora ari mundu wi njera haha mwikirie ngiri nya thimu baba bia cie hono gutingethie ndingithi ndingiuma hau mahandu kugenda kumenya we muohe ni kuroko na kana umaga bypass urorekana we he undu ukaga ugathi na ikuru urekana he undu ngiuka uthie kuna mundu muohe ndari kundu athiaga aikaraga hau oheirwo na ni guthi hindi ri urenda funde ari hau ona hau yohetwo ona andu makiui ona to ikoro hetagwo stage hetagwo funda ndirehera stage etanagio na kindu gitarehera niguo riu hau hetagwo stage ya funda aikaraga hau tondu nejo mutumia ta imagine tareke gwira he undu njiraga andu nona ndukanetikire nona kigo kiatika kiatika andu igire matuo kiatika akira andu maturite handu niguo ndugithi bro thaicio ikare ati rucio tuo kiatika niguo ikara wikara nginya mwene akona mundu nginya biri arutite nyumba-ini ino ona konda muheburi ni arikiria kuriha niguo ukahe emwe ugatuika kiatika ukiro we ikaragia tuika kiatika niguo ni ndahoya ngai akurathime tuika kiatika thini wa uthio gake yaku amen thini wa ria Jesu amen koguo ungikorwo one we ndurathi handu we nduthiaga handu niguo ukamenya we ni wohirwo no kira mwathani ikubatara tu
utumane njohoro na ndeke uthie niguo wohoro no rekwe atia uthie mareke uthie niguo thini wale tura Jesu Amen. Ndu wa mwico ngitumenya we muohe ni gukorwo nduronaga andu anyu mutionanaga okay kana arataku okay ndu monaga ugu ni makwehereire njera kiro nginya tuheo time tukuone SYMO niguo itange gioka ndarani nawe ati uguo ati twari story we muohe tutingiorana niguo kuke korwo we andu ni woranirwo na andu niguo tamakane wohirwo riri okohoro mukarana murata kumukira story niguo mukarana handu mukire story na brother yaku riri okohoro no we muohe niguo ni gatiricaire na tihende ciothe niguo wanyita tihende hau he ngwendaga kunuti haha thimu-ini ndugakihingike murata wakwa ona ndanyita to ndaga guciunoti thaa ici ni gatirica-ini gatirica-ini ugakoragwo riu we uraga wonaga andu ta makumenire andu matiukaga gukuona ni haria wohirwo niguo wohetwo itangigwita tukahure mubira ni ma ndingigwita ati ngutware ndungihota gutukana na arata ngutwara handu capa ona ingienda atia riu no uthii ugire mundu kuria kamite ati mwathii kuria capa mundu ucio akire muohe niguo no nginya etere nginya kihoya keke gathira niguo na ni kuri mundu uthaicio turaria nawe kihoya gake kirathira umuthi amen ndenda arekererio niguo aiko muthamaki wa bururi ti ngai niguo muthamaki wa bururi ni akinya handu akauga ni arekeria andu maigana ona na tikio mari na mundu orohetio maisha kwanza na kamarekereria niguo riu ni ndina power gukira muthamaki mundu wothe kwirorera video no power ya kuma iguru niguo na ndatagatho muthe muhorwo amen muhoro na muthie pio na ni mundu wothe urerorera thukume amen thini wale tora Jesu amen muhoro murie wega mwekire wega uria murenda ongikorwo he mundu wanyu utonaga ni ukwambia kuona to ni akuohorwo waga kuona to ni ohirwo awi nikio tamuonaga niguo na ni kuri andu mutira mukiria mathire ku na mari o muoyo to ni mohirwo amen kiho gitangithira ndakaumira kambi no ndaga bohorwo thini wale tora Jesu wakufungue uonekane in Jesus name amen yes kai muvugateri uraturaga ku ndio kuoni kigo giki kira uraikarite na kioro uguo riu ihinda riake no riega kai ni uraigua muthenya wa mbere iye tororirio horo wigie ki twarĩtio horo wa kumenyithia Ngai harĩa ũrĩ kumenyithia Ngai harĩa ũrĩ wa kerĩ uhoro wa kuiga break record riu ni kuohorwo na to kuohorwo wa kufungue no thie uende niguo tondu mwango wa Ngai ni uthie niguo wake nyumba uthomithie ciana uthie thiguku taru ni kuri mundu thaicia ndoe kira ngia ciana thiguku oye no ni kuri Ngai ungi kuohora na areke uthie ni ma akuohore na areke uthie na maundu macenjie tondu mundu yafatie guthie ndifatie ati uria wari mwaka ucio ngino uri mwaka uyu kuonekaga ati miaka no yacenjagia na we nducenjagia miaka ni rathie no uyu no menya miaka ndirugamaga miaka racenjia no we nduracenjia kindu ni uru muno Ngai no nginya ciama cithikirigikaga niguo no tangiohoro gutingithie wega na ndakwira ti Ngai wohaga andu ti Ngai wohaga andu ni andu mohaga andu niguo andu makorwa makona taru media no yaku SYMO ni rathie muno mundu akamioha ukarigwa ati nikietereraga handu riu ndauga ati ino rahunjio kiugo kia Ngai ino no nginya yohoro nere kwethie amen in Jesus name milioni nyingi muno mari ororagira haha to ne kuohoro na kure kwethie in Jesus name amen ya ni ona ndio ingiongerera na ndio undu ingiongerera iguru ri oguo no undu ri ngiuga ni ati we wohetwo riu ni wohorwo we urerora video no umenye ni wohorwo na riu uthie mutungatiri heana namba yaku ya thimu haha thank you tondu ni ngwenda muhoe na andu aya we urabatara mahoya maku wohorwo mutungatiri ni atutariria twira atiriri ungihota kumenya atia we muohe ni thi ndwagithikiriria maundu macio tono athikiriria maundu macio na ni urarora category iri uri ni njue he handu aigua uga hai hau ndi muohe ni ndicenjagia gakuo ndi muohe we thuki uguo nuraigua to ngihota guthie kuria kanyama haria Naivasha we hari uri uhure ngari mwaki uguo kana wetie ga taxi uthie Naivasha ni uri akiria ngoro yaku irenda we muohe na kwina uhoti kwina authority kwina hinya wa Ngai mutungatiri heana namba yaku ya thimu nigetha muhoyage na andu aya asante namba yakwa niguo na no uheo na mundu ungi yetagwo mutungatiri Reverend Kimani niguo ujige na makanitha metagwo God is God Ministry ni founder na kanitha ma itu headquarter kuria hunjagia ni Nairobi haria Kawere Jackson thutha wa maguta matoto na wewe hakuhi na hau kana ona wewe koraihu na kuna no wende guka ibada ni citu twambagia
thaa 3 Sunday muthenya wa kiumia tukarikia thaa 7 ibada tunaige hau gatagati na ibada ya thia ogo no wende kunyona ni unyonaga na tukahoya na tukaria ciugo nyingi na nyonete andũ monete mahunjio makwa mau ngoretwo ngĩhunjia makaora thimũ tukaria na tukahoya na Ngai nĩaringĩte ciama na Ngai ũcio ũringĩte ciama ona mũthenya kũringa ciama na maũndũ nĩ mekwagira ndakwĩra ũtangĩohorwo ndũngĩaka nyũmba ũtangĩohorwo ndũngĩthomithia ciana ũtangĩohorwo ũrĩthũkũmaga na ndũrĩonaga umithio wa wĩra waku tondũ waki tondũ wĩ muohe andũ arĩa mohetwo kũrĩa njera-inĩ thaa citũragia nawe nĩ mathiaga gwakora makĩrĩmĩra mahũa no matirĩhagwo magatinda kũndũ makĩhanda mĩtĩ matirĩhagwo tondũ nĩ ohwo nĩkĩo ona ũrutaga wĩra ũgatunywo tondũ wĩ muohe tondũ mũndũ muohe ndarĩhagwo koguo no nyende twĩtĩkie Ngai nawe tũhoe na tũgĩthiĩ kũhoya no wega wandĩke namba ĩno nĩ 0726 amen 69 700 tunamba hũthũ mũno wandĩka 0726 icio ingĩ nĩ 69 700 iyo nĩ namba yakwa nyandĩkĩra message hũrĩra na ũnjĩrora thimũ ĩmwe na ũrĩkũ na ndukae kuhuria twaranire nawe nigetha haikorwo he handu wohirwo wohorwo nigetha uthio karuta mawira maku tondu miaka no irathi na nduri waka miaka no irathi na he maundu tari weka ona ni kuri andu watigire gicagi makiuga no wa mahenia niguo SYMO ndio kana yoguo kwi andu ringi ukiuma gicagi watigite wira andu anyu kana ginya ciana cianyu ukimera atiria nie ngathi Nairobi ngamurehera nguo ira ngathi Nairobi mugathoma wega mugekagira wega no kanire ofio kioho niguo wathie ku wathirio kioho riu ndirenda wohoro nigetha uthie wike uguo waiguite no wikiteithia andu anyu mateithie tondu ngota kumateithia wi muohe ketutike Ngai na tuhoe baba thini wale tore Jesu ni wega tore gegutige Yohana tawe thike tore tukohire mwathani utukohoro mona ithuĩ mwathani utuhe ugurio Ngai na uhuthire mwathani na ndare kio kieku Ngai tore wandeithia Jehova riu ni ndagitaka tandu kata yaku mwathani aiko muthaki maburu ni ari hinya wa kuhora andu mwathani na ni waguku muhuru wari wa Jehova ndoka kore muthamaki uria korwo kuria matuine mubeiguru na thi Ngai ro takararagio thaici ati he mundu thaici turaria nawe arathie kuohoro mwathani na are kwathie Jehova to nigetha agake nyumba are kwathie nigetha thomithie ciana are kwathie nigetha ateithie andu wao are kwathie mwathi biashara ithie wega nigetha mundu make macerie Jehova mwathani tone watomana wauha uria kuri thina gutuike ni Jesu Kristo wauga ati mundu uyu horo na areke wathie mwathani ndu amaguta maria unjitiririe Jehova ni njui biashara ni cikwagira mundu mothe ni meguthi wega mwathani na studio no Jehova ndu wa gukuheka mweke Ngai gutikanage mundu kana kindu ukoha mwathani media no mwathani nigetha ro waku memerekagio Ngai umenyeke bũrũri mũgima Jehova ati we wi Ngai na gutiri undu Ngai ungikurema we Ngai wakuire bunda cio horo Ngai ithuĩ tũrĩ abata gukira bunda mwathani tumana mutumia ohoro ni abata gukira bunda tumana muthuri ohoro Ngai no abata gukira bunda yo mwathani rekiceni cio horo Jehova ni abata gukira bunda akuno igire bunda tha mwathani tuigire tha mwathani turikane Jehova nituriria gwika maundu Ngai no tono wacio maundu manemete Jehova tekera tu tumane mwathani tondu turi aku Jehova uge tuhoro baba na turekwo tuthie tondu kuri matuhorie Ngai na makirega na ithuĩ Ngai nitwatagaga riu Jehova kihogi othe nigiathira na gitikoneka ringi in Jesus name andu ni mohoro matagathũkũme in Jesus name na wajitikite maundu mau ni maiguo na Ngai ni wa maigua Jesus name reke tuge amen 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 ona ndikuongerera undu ungi Ngai amũrathime na Ngai amuohore we love you so much thank you